Kuhana atia? Wega muno. Good to see you. Good to see you too. Kwa salama? Kwa salama. Ndakena nĩ gũgũcemania nawe. Thengiũ mũno na nĩ ndakena. Ta ndi ndacemania na mũkũrinũ. Oi, ndũire na andũ. Ndi ndarehe gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV rĩ. Ndi ndarehe akũrinũ. Rĩu nĩ ndoka. Ndũraga na andũ. Na ndoka ndarũgamĩrĩra akũrinũ othe Kenya yothe na nja wa Kenya harĩa marũma. Yes. Ta twĩre wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ruth wa Kariuki. Ruth wa Kariuki andũ makũĩ atĩa tondũ no korwo igũkĩrĩ andũ makũĩ he ũrĩa makũĩ ni itakũĩ. Andũ aingĩ manjũĩ Ruth wa Kariuki. Tondũ kũndũ kũingĩ noguo ndĩĩtaga kanitha-inĩ njũĩkaine. Makũĩ gĩ kanitha-inĩ wĩinaga ĩ kana? Njũĩkaine hihi nĩ ũndũ wa ũtungata kanitha-inĩ. Na hihi gwĩkorwo nĩ nyingĩranaga na andũ mũno. Na no ngirutaga wĩra wa gũteithia twana twa ndigwa. By the way twamenyanĩire kũu. Nĩ ũĩ kwarahũra? Nĩ njũĩ kwarahũra mũno. Arahũra. Kwarahũra na gĩhungo kĩmwe tondũ rĩu kwarahũra tũinaga aya angĩ magacokia. Ndikwarahũka no rĩu nĩ example. He rwĩmbo tũinaga. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ muoe matimũ na ngo mũteguoya wanyu ũkĩrĩ wa kĩguoya thiĩ na ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkaotana. Ameni. Kwarahũra nĩ kĩ? Ta twĩre kwarahũra nĩ atĩa Gĩkũrinũ? Kwarahũra nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũhũre hundi handũ. Rĩu ithuĩ Akũrinũ nĩ tũrĩ ithuĩ tũhũthagĩra kiugo tũhũthagĩra rwĩmbo. Ingĩũka gwaku rĩ handũ ha kũhũra hundi rĩ Mũkũrinũ ehũthĩra ya kũhũra hundi ya Jesũ nĩ mũrĩithi. Rĩu ũngĩtua gũcera gwakwa rĩ ndũracera nĩ for example ndũtue ũracera gwakwa rĩu tũgĩkorwo twĩ kũu gwakwa na mũtumia ũngĩhũra hundi atĩa? Rĩu ingĩũka gwaku we wĩ mũndũ aya angĩ rĩu tũmetaga andũ. Ingĩũka kwa mũndũ ũtarĩ Mũkũrinũ rĩ no ngũkĩhũra hundi ya kawaida. No ingĩthiĩ kwa Mũkũrinũ mwenzangu twĩtanaga twĩ mũrango-inĩ njugaga Jesũ nĩ mũrĩithi. Tu akamenya ũcio nĩ mwarĩ kana mũrũ wa ithe witũ wa Kenya nake agagĩcokia wa ng'ondu ciake. Rĩu tũngĩgĩũka ũgacokia mũtingĩregwo. Okay. Good. Rĩu rĩ nĩ mũkũrutanĩra ũira? Gĩthomo-inĩ gĩa Akũrinũ rĩ tũtiakũrĩte tũkĩrutaga wĩra ũyũ kanitha cirutaga cia ndĩ mũhonoku nĩ endete Mwathani nĩ atuĩkĩte mũrĩithi tondũ nĩ maingĩ nĩ ciĩko citũ mĩhumbĩre itũ mĩikarĩre nĩ ciahunjagia mũno. No kũrĩ andũ ũngĩkora nĩ mararutanĩra wĩra na kũruta wĩra ti ũru tondũ nĩ wega gũkĩruta wĩra wa ngoro yaku. Ũguo kwĩ mũndũ ũngĩkora na agĩkwambia na wĩra rĩ no mũgũkĩruta wĩra. Ũguo no mũtiĩkĩrĩire mũno cia kũruta wĩra tondũ mĩtugo yanyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ wĩra mũiganu. Nĩ wĩra mũiganu. Okay. So mũirĩtu Mũkũrinũ kana Mũkũrinũ aciarwo aikaragwo ta airĩtu arĩa angĩ na areragwo atĩa? Mũirĩtu Mũkũrinũ aciarwo rĩ hene mũhano ta niĩ rĩ wambagĩrĩrio na gakobia he gakobia twana twa tũirĩtu twĩkĩragwo na twana twa tũhĩ marĩ o tũnini. Aciaragĩrwo thibitarĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega no ta rĩu niĩ tani tũgĩciarwo matukũ maitũ rĩ aciari aitũ matiathiaga thibitarĩ maheagĩrwo twana mũciĩ. No thutha ũyũ rĩ amwe aitũ nĩ magĩagĩra ciana thibitarĩ. Ũguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ kwĩ ũmwe wekĩrĩra kana gake gakobia karĩ o thibitarĩ na tondũ kana kau nĩ kabitas kanini mũno rĩ kwĩ ũngĩ ũkoraga nĩ eterera gakũra kũre agagekĩra gakobia. Ũguo mwana ũcio agĩkũra rĩ akũraga na ngobia ya white. He ũrĩa tũdizainagwo tũkobia twa boys na twa tũirĩtu. Rĩu kairĩtu kau kana kamwana makũraga ũguo na ngobia icio magakũra nginya stage ĩho rĩu mokaga makariform rĩu makeoha kĩremba ta gĩkĩ ndĩnakĩo kĩnene. Mohagwo na mĩaka igana kĩremba gĩkĩ kĩnene? Nĩ kũringanaga na ũrĩa mwana akũra. Thaa ici nĩ ndĩrona makĩohwo nginya kana gĩ class 4 na class 5 ũguo. No rĩu ithuĩ tũgĩkũra ta rĩu niĩ ndohire ndĩ kĩndũ
hau class 8 hau uguo kana class 7 undu ungihota riri kuoha ati no ngithie thukuru ugithaka kigweri no ukuhota gukioa no kunje wega na wohe no ruto kofia twakoragwo twitwega na ciana tondu ringi ni nguthaka na ciana iria ingi na kofia kau ri gatingigwa tondu he kaundu kohagirwo na haha thutha no ruto na tunini ri mohagira haha ngingo-ini o ta tubocori twana tutu tu uguo no nginya kihumbire matu no nginya kihumbire matu onoko to mothe twana twa Korino twathie cukuru na kiri witikio watu ukoragwo twekira kiremba ni kuona ni turetekana na witikio ucio kana twikiragwo tukinyaga ha nigetha twimenye tutwike ati ni twahota kumenya witikio uria turi thiini watu Barothi Mugikuyu augaga mwana uria wamurera niguo akuraga riu mwana wa Mukurino ri tumureraga na gakufia ni to ria andu aya angi magiaga twana ugakora mundu ni arera kana gake na kamubuto ni agakinda njuiri ni agatheca mindira na kauga ko ni gathaka muno riu na twana twa Korino ri tumuhaga tukufia uguo mwana ucio akuraga oi ni ndingithie handu itari na gakufia na gakufia gaka gatibatie kurutwo uguo na tugithaka thukuru ri ni turaga twana tutu tungi na mimi usiguze kiremba yangu ama usitoe kiremba yangu kuringana na uria ma ikakorwo gakihota ku understand the real meaning ati tondu twanakiona twana tukiruta na gagatigana nakio gakaregana na witekio wanyu na gako kataririo meaning yakio haso well maria mini matimenyaga maria nini no kumuonia tumuonagia atiriri ni ubati guikara na gakufia gaka no riu ri ngimwira meaning yake to no munini muno no riu mwana akinya class 8 riu ni aheagwo gitumi gia guikara na kiremba na kumanagia na hau ri ni hokoraga ni twahe ciana freedom cia gwitwira ni ekwenda gukura nakio kana ndekwenda gukura nakio wakeri baruthi hundu ingenda gubabanua na kiuria kiu ni kiuragio ni andu aingi kana gaka ge kanini ri ni kuga ni kahonoka ti kuga ni kahonoka ndakarerera njira iria mami ni ndi mami wao ndi akinya kiwango kiu ri mwana wa class 8 baruthi ri ni muiganu wa gwetwira itua ni ngwenda kuhonoka thaa ici kana ndikwenda ni ngwenda guikara na kiremba giki kana ndikwenda riu makiingira tuge form 1 ni horu ukoraga oko ni tu boys ni tuho kiremba giki kia rume kinene no boys mohaga nene no ko ni twana kohagwo kare keiti na ohagirwo kanitha uke oturie maru ru urutirwo igongona okoro ni watu itu aria no kwenda ru kuhonoka na ni ukwenda guikara wi Mukurino ru uturagia maru ukahoerwo kuhonoka ru ugacoka kohwo kiremba ni igongona ria muthemba riku riu rirutagwo nigetha utuike ati riu no wahota riu gutwarana na witikio riu tokuoha to gwikirwo ngobia ria urekiragwo riu no wohwo kiremba na kiremba kiu kingirutwo ni kuga he andu na niguo makiuga ati ona nginya no uguruke na ndi makana ni maheni kuga ndungiruta igongona riria rirutagwo ni Akorino ri no to ria baruthi wakinyira handu kigwe na riu ni ngwenda gwitikira mwathani ndi nie kiumbe ati riu witikio wakwa ri mami ndangiurio baba ndangiurio riu ni to ni ndakinyia miaka uguo niguo Gikorino giko kihana na no ukoragwo na kwina mwana utauma na kiremba na ni oka no ho uguo atiri ati igongona rikagwo iritu no kuhoerwo hoyagirwo riu ukaingirio ruru-ini rwa Korino he undu twitaga kuingirio ruru-ini rwa Korino tondu he kuhonoka na he kuingira ruru-ini fulani muiritu Mukurino ndenda tu focus muno na muiritu Mukurino na no tugukinya kugweta ginya mwanake muiritu ni arikia 8 ni athie ni ingira high school ni kurika hindi kwari na bara ya iritu ati mategwo ni guthii na kiremba cukuru dictate yaku kumana na uhoro ucio ni ati Kenya ni tukoragwo na kindu twitaga freedom of worship na Akorino gwiciria ni undu tena tutaramenyekanite muno kana tukaga kuonania murugamo witu muno andu ni mahuranaga na githomo muno na tukonagwo ta turi andu a mwanya muno kana tukonwo ta twingira kirathi ri ta tugukorwo turi andu special na andu aya angi kana hihi makona ta witikio ri ukugiririria hihi githomo gitu githi na mbere na ni baruthi ona ni githoma matuko maitu ri ni ndereirwo githomo-ini giki kiandikaga namba haha Israel something uguo ni kumaanisha na ngwenda gukurie ni nyona kwina iremba tofauti guci ni no gututariria riki uguo rigo coke tutariria iremba icio imina wate riu ni ndarereirwo githomo-ini giki gia kwandika namba na he muiritu ungi twathomaga nake ari na mutharaba murata wakwa muno nginya thaa ici na ni riu ni hari na ngieri matiandikaga kindu mario itambaya tu cia hoiti cietaga iremba no riu mwarimu uria twakoragwo nake high school
nĩ ahũranaga mũno na ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna namba no ngĩe na mũtharaba na nĩ akinyire handũ na agĩtũingata thukuru mũthenya ũmwe. Haya inyuĩ niĩ tani nĩ nderirwo no nginya ngĩre mũciari nĩgetha heane gĩtũmi kĩa namba icio nyandĩkĩte. Rĩu rĩ na baba witũ nĩ okire thukuru. Rĩu rĩ aya watho wa gwitũ ũkoragwo atĩrĩrĩ ũkwandĩka namba kĩremba-inĩ wandĩke nguo-inĩ wandĩke barũthi ona ũmũthĩ tũngĩthiĩ nawe gwitũ gate ya gwitũ nĩ koragwo yandĩkĩtwo AC Israel. Wakinya mũrango-inĩ wa nyũmba nĩ mwandĩke wanyita. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa baba okire thukuru rĩ nĩ ageririe kũria mwarimũ atĩrĩrĩ mũirĩtu to nĩ ũmwĩrire ainũke nĩ ũndũ wa namba rĩ arĩa heo arĩ ũrĩ wa mwatha akarega gwathĩka arĩa hia cukuru akaheo punishment hihi akauga wĩtĩkio ndũramwĩtĩkĩria kũruta punishment gĩthomo arĩaga gũbuatĩrĩra gĩthomo wega hihi nĩ ũndũ wa namba icio. Rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ arimũ rĩngĩ rĩ nĩ mareganaga hihi na iremba no nyende kuga atĩrĩrĩ kuoha kĩremba rĩ no wĩtĩkio o ta ũrĩa ũkoragwo na Catholics magekĩra rũthario rũtigiragĩrĩria meke ũndũ o wothe no ũndũ ũrĩa rũgiragĩrĩria no atĩ ndũgĩbatiĩ kwagana na rũri rwa kĩremba tondũ rũri rũrũ rĩ rũtuĩkaga nĩ ũthingu na nĩ ruonekaga rwĩ kũraihu mũno. Rĩu barũthi thaa ici mũndũ angĩingĩra haha nĩ nĩ ekwamba kũnoti tondũ ndĩna rũri rwa hoiti mũtwe. Ũguo rĩ no nyende kwĩra arimũ atĩrĩrĩ kĩremba hatirĩ ũndũ kĩgiragĩrĩria gĩtingĩgirĩrĩria mwana athome na gĩtingĩtũma mwana agane na gĩtingĩtũma mwana onekete special na ciana ici ingĩ no wĩtĩkio. Alright. Mũirĩtu nĩ agĩthoma na thiarĩkia. Okay, before tukinyĩte ha mũirĩtu kũrĩkia form 4 rĩ kwĩna iremba tofauti ndanona gĩa pink ndanona gĩa purple ndanona gĩtune kwĩ iremba nyingĩ mũno nginya hĩndĩ ndonire nĩ ta mekĩraga iremba. So iremba icio ciothe nĩ irĩ meaning? Kiremba nĩ kĩrĩ meaning yakĩo kũringana na kara yakĩo. Kiremba rĩ gwakorino rĩ akorino no na andũ aya angĩ nĩ moĩ akorino nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ twaragĩrio nĩ Ngai naguo nĩguo kũrĩ. Rĩu kwĩ mũndũ wathagwo kĩremba mũthemba ũrĩa egwĩkĩra no kuma tene rĩ kĩremba kĩa mũkũrinũ kĩarĩ kĩa hoiti no rĩu tondũ motungata nĩ makoragwo matigithũkanĩte rĩu kwĩ mũndũ ũkoraga ena kĩremba kĩa green nĩngĩ nĩ koragwo ĩrũgamĩrĩire thayũ. Ũguo mũndũ ũcio rĩ no akorwo harĩa athiĩ rĩ athiĩ ũtungata-inĩ wĩgiĩ thayũ kana gũcokia thayũ. Ũguo o kĩremba kwĩ mũndũ wĩhohaga kĩa yerũ ena ũtungata ũcio na ithuothe tũhoyaga Ngai ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ metagwo maragũri nyonaga kanitha yao nĩ ĩrĩ bendera ta cianyu nĩ kuga nao no akorino? Ti akorino pase kana ndini kivya akorino kĩmwena wao kabira kĩao. Ũguo ingĩona mũndũ ekĩrĩte hoiti nyone ũngĩ ekĩrĩte yellow kana purple ndaiguĩte purple nĩ gĩa gwĩtia raini nĩguo kana no kĩrĩa no maũndũ ma andũ ona gĩkĩ kĩa hoiti no gũkora mũndũ o wa ũretia raini ona kĩo kĩhũthĩre rĩrĩ kiugo kwaria kuhũthĩrwo nĩ roho mũtheru kana mũgwĩtaga gũthioma gũtirĩ mũndũ ũtangĩthioma ndĩna kĩa hoiti ũkorwo ndĩna kĩheo kĩu no ngũkĩruta. Ũguo gũthioma nĩ kĩheo kĩa roho mũtheru ũtiramakania kĩremba kĩrĩa wĩkĩrĩte. Gũthioma na gũthiomora barũthi onawe o ũmũthĩ ũyũ tũngĩkinya ũtungata-inĩ thaa ici no ũtungatwo no ũthiome na nĩ ũthiomore. Okay, mũndũ angĩruta kĩremba nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩhappen mũtũrĩre-inĩ wake? Hau njugaga kũringanaga na ũrĩa mũingĩranĩte mũno na Ngai waku tondũ ona thengia kũruta kĩremba rĩ nĩ ũkoraga ũrereirwo wĩtĩkio-inĩ wa kũrĩ ũgakorwo nĩ ũingĩranĩte mũno naguo rĩ nĩ ũkoraga ona thengia kũruta kĩremba kwĩ njĩra ũngĩgerera nacio ũkore nĩ mwahĩtania na Ngai mũno na nĩ akũhũra mbara. Gũkũhũra mbara nĩ kuga atĩa no akũhũre na mũrimũ kana no na ndangĩkũhũra mbara atakwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩno ũrageria no nawe mwenyewe wĩ mwĩtĩkia rĩ nĩ ũkũmenya na he ũndũ ndĩrekire ndĩrauma nja-inĩ ya Ngai nĩkĩo ndahũrwo mbara ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte no matiĩtĩkĩtie mena iremba no matiĩtĩkĩtie acio nao madiragwo nao atĩa? Matiũragio tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mbeũ na thawani rĩ ngano na thawani nĩ cirekwo cikũranĩre hĩndĩ ĩrĩa mwene mũgũnda agoka rĩ nĩ agacithutũkania hatigithũkania. Okay, nĩ warĩkia form 4 wĩ mũirĩtu mũkũrinũ of course cukuru nĩ mũrĩ standard cianyu na koguo nĩ ũkoraga mũirĩtu mũkũrinũ ndetĩkĩrĩte gũkorwo na ndũgũta iria tuonaga ikĩhanĩka cukuru nĩguo kana tiguo?
niguo twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na ndũgũ na tũmwana itherũ rĩu wonaga andũ makĩringana marĩ anake na airĩtu gwa kũrinũ nĩ gũkoragwo kũgirĩtio mũno rĩu tigano atĩ nĩ ũgĩkoraga kwĩ andũ magarara tondũ kwĩna mbũra matũ kwĩ mũndũ ũngĩkĩrora interview ĩno uge atĩrĩrĩ Ruth akiuga ũguo na haitũ twĩna neighbor wĩkaga ona mũciĩ gũtiagaga kana karĩ gĩbarũthi no watho wa gĩkũrinũ warĩ atĩrĩrĩ nginya gũikaranĩra gĩtĩ nĩ kwarĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu na wa Sara igũrũ nĩguo twĩtaga gwa kũrinũ weta wĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu mũtibatiĩ gũikaranĩra gĩtĩ nginya ngeithi cia hage gũtirĩ mũtibatiĩ kũhaga mũtibatiĩ kũingĩra na mũtibatiĩ gũtinda mũkĩhutahutania tondũ rĩu rĩ barũthi maũndũ maya mangĩ wonaga magĩkĩka rĩ mekĩkaga mambagia hau nĩ twahutania rĩ no ũkĩonaga dada ĩno no ũgakĩona dada ĩno ti njũru na wĩ mũndũ na rĩu dada ĩno ĩtũire ĩkunĩkĩte ũguo wĩtĩkio na ũthingu na ũgĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria moru ma thĩ na gũkirĩrĩria ume Ngai thutha na ũrũmie ndani wendo ũrĩa wa ithe witũ rwĩmbo rũu rũkĩinwo rĩ tweragwo twĩgiragĩrĩrie merirĩria moru ma mwĩrĩ ũguo rĩ hĩndĩ ĩno wonaga akũrinũ magirĩrĩrie maũndũ maya mothe rĩ nĩgetha ũgirĩrĩrie merirĩria moru ma mwĩrĩ airĩtu mekĩraga nguo ndaihu nĩkĩ nĩguo mũtugo no njugire nĩguo mũtugo wa gĩkũrinũ na ũrĩa makorire nĩguo twakorire kuma maithe maitũ ndũrĩ woria gĩtũmi haswa nĩkĩ gĩtũmi rĩ nĩ Ngai wathanire mwĩhumbĩre wa kũrinũ nĩ Ngai wathanire kwĩhumbagwo ũguo na nĩ ũkoraga andũ mahika nĩ tũgũkinya hau rĩ kwĩ atumia mekĩraga gacuka no Ngai wathanĩte okay mũirĩtu nĩ arĩkia form 4 nĩ agĩthiĩ mawĩra-inĩ make nĩ agakinya handũ of course no nginya kĩhike nĩ endana na mwanake mũirĩtu ũcio kũbehave atĩa na ũkwĩra pastor waku atĩa nĩ wendana na mwanake nĩ mũrĩceranagĩra nĩ tuonaga Kristiano amwe nĩ moinaga mawatho macio magaceranĩra na no mageka ũhiki kwanyu gũthiaga atĩa Gwakurino Gwakurino the process is a bit different tondũ mũirĩtu ona hatirĩ handũ aingagĩrĩra mũirĩtu onekagĩra nĩ mũhunjia harĩa magathi kũhoerwo Gwakurino gũkorwo kũhana atĩrĩ hĩndĩ ya kĩhiko ya kinya rĩ mwanake niwe wĩiguaga arenda kũhikania na Gwakurino rĩ nĩ kũgirĩtio nĩ twakũrĩte kũgirĩtio maũndũ maya ma dating ũguo rĩ to mũtindĩtaga okay thikũ ici rĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ maradate no rĩu gũgĩkũra hĩndĩ ya matukũ maitũ reke hũthĩre kiugo kĩu nĩ twagirĩtio mũno kũndĩtaga ũguo mwanake athiaga akoya marũa nginya ũmũthĩ ũyũ agathia kera thuri rĩu rĩ nĩ ndĩraigua nĩ nginyĩte ihinda rĩa kũgĩa na mũciĩ akandĩka marũa agathia karia na mũthuri na thuri a kanitha rĩu mũtungatĩri no kũheaga marũa ma gũthiĩ gwetha ti gũtwarĩra barũthi gũthiĩ gwetha mũirĩtu but in the real sense ndũngĩgĩthiĩ kuoya marũa blindly karĩ kũroterwo kana ũrenda kuga atĩa kwĩ hĩndĩ kwarotanagĩrwo na kĩũria kĩu nĩ kĩega hĩndĩ ya ciarĩ itũ rĩ nĩ kwarotanagĩrwo ũguo kwĩra Gwakurino nĩ marotanagĩra rĩ nĩ ũhoro wa ma baba wanyu arĩ Mũkũrinũ na mami wanyu kũroterwo marotanĩire hĩndĩ ĩyo ya kũroterwo yathiaga atĩrĩ mwanake etagwo nĩ athuri akerwo rĩu rĩ nĩ ndageretie gũbuatĩrĩra kĩrĩra kĩu he mami ũrĩa mokire mangĩkahikania na baba witũ mwanake etagwo nĩ athuri a kanitha akerwo na rĩu barũthi rĩ Ngai nĩ augĩte nĩ kũhikia mũirĩtu wĩtagwo Ruth wa Kariuki rĩu rĩ ndũĩ wakĩrwo ũguo no amenya ũcio nĩ ng'ania rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo cokaga ũgakiuga atĩrĩ kĩina ningĩ ngĩhoe Ngai rĩu maikaikara rĩ mũirĩtu nake nĩguo acokaga agetwo agakĩrwo na nĩ kũrĩ wĩragwo akarega ta mami witũ nĩ atwĩraga nĩ ambĩte kũrega tondũ rĩu aiya nĩ kũroterwo aroteirwo rĩu nĩ kũroterwo wakĩroterwo na nĩ ũgũkĩrora rĩngĩ kĩmũndũ kĩrĩa waroterwo kuona rĩu aca ndikwenda gĩkĩ
no uhoro wa Ngai wakire wa kugegania muno nginya umuthi ubaruthi tondu mami atwiraga hindi ria etirwo ni ambire kurega tondu atwiraga okorwo he mwanake amenete yuthi-ini yakwa ni baba ni uria wonaga yuthi kanitha-ini ukona mia fulani hata nikapewa bure siwezi taka kuwa karibu na yeye hata nikapewa pesa na yeye staki hata nikalipo siwezi taka huyo mtu riu mami niguo ahanaga na hindi ria aiguire arahikira baba ni ambire kurehe thina muno aikara mami witu no wa Murang'a atwiraga aumire kuria maikaraga githomo-ini goko no ri airetu aingi ni makuraga maikaraga gwa tungatiri marikia guthoma okorwo nduri nduonete wira ri mamba guthie gwa tungatiri ao ma headquarters nigetha muthie muruto kirira gia kurino mukarutagwo nyimbo kurino ni mari nyimbo ciao mukahoyaga muno uguo na gugitungata riu muci wa mutungatiri riu mami atwiraga aumire kuu agicoka kwao kwanja arakarite muno ni kuroterwo kimundu kiria atangienda no atwiraga akinya muciri ndenda wone njira ya Ngai na ni nyonaga ni njega gukire no itu ya gwitongoria mami akinya muciri atwiraga muthenya uyu ungi ugikia ri oragia kungikite acoke kuria aroimire kanitha wao wari na guku Naivasha acoke na guku aroimire amere ni etikirite undu atwiraga kuma Naivasha akiuga ni gukinya Murang'a ri Ngai ni amwikirite wendo wari munene muno wigie kimundu kiu agwita kimundu hindi yo wigie baba na akaigua riu ndiri undu ngenderenda ona ingirwo ngunyitithanio rucio ni ngwitikira uguo riu hindi yo yakoroterwo ri ni gwitwo mwetagwo ukerwo Ngai ni arugire uhikie mundu fulani na Ngai ni akwendithagia mundu ucio baruthi hindi no itu riu ino ya tukimite digital uguo makimitaga ri mwanake arathia koya marua agagitwarira muiritu atwarira muiritu ri atikire muiritu ria magikoretwo makiri orondugu riu muiritu nake ni rugithiago na marua mau ni makwona time yamo ni ukoraga wiritwo ringi waheo mieri ta 2 kana 3 watwarira muiritu ri muiritu agasaini nutigo kiuga ni etikira mwanake wa saini riu mwanake amoyaga agacokeria tungatiri riu kuma hau niguo process ya kihiko yagia so riu no watwara mwanake ni muko mugiceranira kana wiga gutiri kiuta kiu gutiri guceranirwo na mutikono hamwe okay he hindi kinyaga mugetwo kanitha-ini muri eri riu nigetha muiritu akirwa atiriri eri baruthi ni agukorete fulani ni agukorete ni agorete na he marua warehirwo ine ndarehirwo signature no ni yaku ine yakwa nikuga ni wetikirira nikuga ni wetikira riu kuma hau niguo muhoyagirwo mukaheo riu rutha rwa indi na mutithita introduction na gutiri undu mwikite riu mwahoerwo niguo riu muheagwo rutha rwa nie undu ari kwanyu ngakimenye kwanyu na ni ngutware gwitu ni kuma hau mukambia kuheo ma process mothoni na maundu mau okay no riu guceranira atinjiguagwo ni thire kwa mwanake fulani ndugicerera mwanake ndufati kuiguikana no nake ndafati guka gwaku angikorwo ni insist ni enda guka gwaku ugwika atia kana nginya kwa mwana kwa kanitha uguo ti mundu wina tamaa kana ki angikorwo ni ekwenda guka ri tondu ringi ni kuri andu mendaga utheri wa ruthu aikaraga ku ruthu aikaraga atia angikorwo ni ukwenda guka gwakwa ri ni na condition ya atiriri ena mwana kiongi muke muri eri kana muri atatu muke mucere gwakwa na ningikigwa ni ngwenda guka gwaku ri kumenya kuri uraikaraga ri ni njethe muiritu umwe kana eri makoragwo mari aira atiriri andu aya hatiri handu maumo thingu-ini wa Ngai okay so riu ri wenda nona ndanagua kiaria horo wa kana gaku muno riu kiuria ni riri beli kaigwa kuri no gwitikiritio mundu kugia na kana ari kanitha-ini agaikara na kwa wiki gutari na ithe kana muthiaga atia onjohere no gukuria kiu no nginyagia kuria tondu riri kairitu akuri no metikiritio kugia ciana mari ike mundu akeikaria ndagi baruthi ni kiuria kiu nindikanaga kahini ma nindikanaga hindi ndakwirite ukawisha happy birthday no wamenyeire nindikana ndikini muno ndamenya no turiuka haha nindikanaga kahi getagwo Moses na gwakuri nuri njokie kiuria kigikana kau na ni wega tondu riu ni no ngiko ndikiri ngerekano njega gwakuri nuri utietikiritio kugia mwana utari kihiko-ini na to kugia mwana baruthi gwakuri nuri
he ciĩko ũtabatiĩ gwĩka, he mĩhaka ũtabatiĩ gũkĩra wĩ gĩthomo-inĩ gĩa kũrinũ. Na nĩkĩo wonaga nĩ twĩkĩragĩrwo mawatho maingĩ mũno megiĩ anake na airĩtu. Na gĩko kĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩngĩkĩka nĩ kũingatwo mũingatagwo kanitha. Ithuĩ tũgĩkũra twakorire nĩ mũingatagwo ona gũtirĩ ũndũ waragĩrĩrio na gĩtiakoragwo gĩ gĩa thiribarũthi. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ twakorire gĩthomo gĩa kũrinũ kĩna watho mũritũ mũno, na nĩ njokagĩria aciari twakĩroho ngatho tondũ watho ũcio nĩ ũtũmĩte mũno twĩhande. Mũngĩehirie tugaga nĩ kwĩhia Ngai, mũtingatagwo na thiri, mwarũgamagio rũgama barũthi, na hĩndĩ ĩyo kanitha ũkirĩte o barũthi, rũgama barũthi nawe rũgama ruthu. Roho wa Ngai nĩ augĩte ũna na ũna, na hau gũtitwĩranagio gwa kũrinũ. Na tĩrĩ ya kũmbahatisha nĩ aramenya aca mũtungatĩri nĩ ahetwo ũhoro ũcio, na ti cianginyanĩrio atĩ oke erwo nĩ nyina ng'ania kana ithe wa ng'ania atĩ barũthi na ruthu. Aca, roho wa Ngai nĩwe woigaga. Na Kamau na Wanjirũ nĩ mekĩte gĩko kĩna na kĩna. Nĩ gũkĩrĩ andũ mathiaga magakiumbũra makaugama, mũgakĩheo tũmĩte suspension ya mĩeri ĩigana ũna, mũgacoka mũgoka mũkahoerwo. No nĩ mwĩhĩtie no rĩu kĩrĩa mwekaga mũingatagwo kanitha na mũkũingatwo mbere wa kĩng'ang'a. Ũguo nĩ twakorire twĩtigĩrĩte wĩhia mũno, na njũkĩte kĩũria-inĩ gĩkĩ ũnjũrire gĩa kana. Na ũngĩamenyire ta rĩu tũngĩamenyekire nĩ twagĩa ndũgũ nawe kana nĩ tũrabanga ũhiki, ngũkĩnyitithania na gĩkĩ kĩa ũhiki ũkũrehete, mũmenyekane he gĩko mwĩkĩte inyuerĩ. Tondũ gwa kũrinũ tũgĩkũra rĩ nĩ tũgiranagia nĩ kũgiragio gũkorwo na mũtugo, reke ndĩwarie tu wa gũkomania mwanake na mũirĩtu. Gwa kũrinũ nĩ gũkoragwo maguo nĩ kũhikana nĩ mũrĩ atheru, mũrĩ athingu, mũtoyaine ona atĩa. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga gwa kũrinũ gũkĩũranio atĩrĩrĩ, he gĩtũmi inyuerĩ mũĩ kĩngĩgiria mũnyitithanio na mũhikithanio na ũhiki ũyũ mũtheru. Kũu nĩ kũrania atĩrĩrĩ barũthi nĩ mũyaine makĩria moria ithuĩ tũĩ. Tondũ gũtuĩkaga atĩrĩ ũndũ mũratũrĩte mũgirĩtio na mũkĩragwo nĩ mehia na kĩrĩ, rĩu nĩguo mũrenda gũkĩhoerwo Ngai, mũheo rũtha rwa gũthiĩ kũwĩka. Angĩkorwo nĩ mwĩkĩte gĩko kĩu rĩ, ndikĩrĩ ndona hihi maugĩte aca, no nĩ tũkoragwo mũhetwo counseling before. Ũngĩkorwo nĩ watuĩka tempted mwekora ho tondũ andũ no andũ barũthi, inabaa muone atungatĩri mbere nĩgetha mũthenya wa ũhiki rĩ nĩ kũhoerwo mũkahoerwo. Tondũ he igongona ũngĩkĩrwo rĩkũrĩ rĩrĩa kĩhiko gĩaku. Rĩu niĩ naniĩ rĩ nĩ ndĩkĩrĩ na kana na ndiakagĩire nja wa kĩhiko. He hĩndĩ ndarĩ na mũciĩ. Wahikĩte officially wega? Nĩ ndekĩte ũhiki na ndekĩte ũhiki wa kanitha. Na otorĩa ũkĩũĩ mũtũrĩre ũndũ kĩagaga irĩma na mĩambato. Ũhiki wa kĩhiko gĩakwa nĩ gĩagĩcokire gĩkĩgwa na thutha wa mwaka ũmwe. Na thutha wa gũgĩgĩthaĩrĩra nĩ gĩakĩremire, tondũ mũtũrĩre ũyũ no nginya tũũtũre barũthi rĩ, na kĩhiko kũgwa ti kuga nĩ ũkuma kwa Ngai rĩ, na kĩhiko kũgwa ti kuga nĩ ũkuma thĩ ĩno weherere rĩ. Rĩu hau nĩho ndagĩrĩire kana, ũguo kana kau gakwa ndĩkagĩrĩire kĩhiko-inĩ. Rĩu gĩaku kĩagwa nĩ gũcoka kanitha-inĩ? Nyona aingĩ makĩũra kanitha ĩrĩa arathomaga. Before ona ume rĩ, athuri nĩ makoragwo mageretie mũno kwaria na mĩena yerĩ. Rĩu kũngĩkĩremwo rĩ, gũtirĩ mũtungatĩri kana mũndũ wa kanitha ũngĩkũ advice uma. No rĩu he handũ we ũkinyaga wĩ niĩ Ruth, ngaigua rĩu rĩ nĩ ndageria harĩa ingĩahota ta mũthuri kana mũtumia wa mũciĩ ũyũ, na nĩ ndaigua ndingĩhota gwaka mũciĩ ũcio rĩngĩ ona ingĩendaga. Rĩu ho nĩho umaga. Well, gwa kũrinũ nĩ gũkoragwo nĩ haritũ, nĩ hakoragwo he haritũ tondũ ũngĩka acceptwo back nĩ koragwo nditi tondũ gũtiĩtĩkĩrĩtio atĩ no ũtige kĩhiko gĩaku. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ arĩkia kuma kĩhiko-inĩ agathama kanitha. Na nĩ ngũcokeria atungatĩri aitũ ngatho mũno tondũ thutha ũyũ nĩ mahotete mũno kwerewa atĩ mĩciĩ rĩ rĩngĩ nĩ thiaga ĩkarema. Ũguo nĩ ũrakora atungatĩri handũ ha gũtũikia na kĩano rĩ nĩ maratũkuhĩrĩria mũno. Niĩ nĩ ndirikanaga mũciĩ wakwa wagwa rĩ,
baruthi ni ndari na ihinda iritu muno na andu aria mekuona interview no tondu namba nene ni yoi ni ndari na ihinda iritu muno na ni ndabaitire depression ya miaka 2 kindu na nuthu tondu riu ri ni ndirari atiriri baruthi ndatura kwa Ngai miaka eno yothe muthingu ngiririirie na ndugathake no thiete ugathie primary ukahotana ugathie secondary ukahotana ugoka college riu ku nikuo gukoragwo maundu ma mithemba yothe ukahotana o wetereire gugeka kihiko githeru kihiko kiu gigacoka baruthi gikagwa na mwaka umwe urigagwo atiriri ikae Ngai ri kae ni hakinyaga handu kahana to ku doubt no riu ri Ngai witu ni atwiraga ni gocithagia gika wega na gika uru uguo ri na kwega kana gwikuru ri Ngai witu no nginya ari gocwo ni ndambire gukorwo na ihinda iritu muno na Ngai ni mwega muno tondu he bishop wa Njoire na kinyita takana nona mwana munini uria athayagirirwo ndageke uru kuria thomaga mutungatiri ucio etagwo Bishop Njuguna Paul Njuguna kanitha ukoragwo kuria Soweto Kayole mutungatiri ucio ni athairiire na njira yari nene muno na akihoera Ngai muno tondu ni ndari thi muno ni haria ukinyaga baruthi ukaigwa atiriri miaka ru ndatungata ni meiganu ni gutungata ringi kiremba kiu ni ndaikara nakio miaka mingi muno and at the end of it ndatuka disappointed pio na ti hanini baruthi arafu ni ndakurite ndi mwana wa Archbishop ugu maitho maingi muno ni mandorete na no iguaga mundu akiuga ni ngenda kuhana ruthu wa fulani ni ngenda kuhana ruthu wa Archbishop ru no agicoka ai waconora wonekaga ta waconora baba wanyu waconora kanitha at large but ni aciaria kwa matiandekire na matiabacanirie no riu ri nikio gikoraga gitumaga ukore riri mundu ringi ni athama kanitha tondu kwi andu mara expectaga so much ni riu mari kuonaga uhana riu na still wakuri no ri ungigira mwana nja wa kihiko still no yonekaga ni mehia na ni ukoraga aingi ni maingatwo kanitha ugakora riu mundu ungi athia hoya ngwataniro kanitha ungi wa Nejo ndungihota gutariria gitumi kiria giatumire hihi mutigane kiria ngiuga hihi major giatumire wone ona ngiendaga ona ngirwagirwo witikio wakwa ni taitai na choice no nginya njeherere itekuma kuria andu mekuga tondu hihi kuria andu mekwirora video no matuire meyuragia niki kiu gituma Ruth ehere gwake na tuire mwitikie Daisi no njage kwamba kwerethera into details no haria maundu mokaga makanyitana me hamwe ugakora ni waremwo ni gukiririria plus ni kihiko kiria ndahikite ri sorry to say na muthurira wahikitie titho yakwa baruthi umuthi utundugu muno na itha wa muce na tungicemania bara ni tugeithanagia uguo ndirari uguo tatho mucura ndahikite ni wahikitwo ni mutumia ungi uguo riu ni ndathire ngihana ta ndi mutumia wa keri na ndambete gutwiria baruthi wendo irago ni utumbumu no utwirie no na wamenya mari ukaigwa atiriri I still need this guy no riu ni kuringana na uria andu manjui kanitha-ini tondu ni okay ni ndageretie muno kwihanda kwa Ngai ndi wiritu-ini no na ndagika ino na ni ndirikanaga ni ndambite gwitwo ni atungatiri maigana ona na makanjira ruthu njire ugerete otoria ngwirire atungatiri itu ni mahitagiriria mundu muno ndukae kura makionaga tondu nio makorio muoyo waku ni Ngai uguo ni ndetirwo na ni ndageretie muno guthairirwo ni atungatiri makanjira ruthu gacira kau ugerete ri tiga tondu tiko ruthu ndungitura kwa Ngai ucoke uthie kihiko-ini ta kiu ucio tiguo mucie waku ikawega ukindiria kwa Ngai weterere mucie uria wi waku undu he handu kinyaga ukaigua nginya nwanjia kurukarukwo ni urenda kugia mucie ta andu aria angi riu nani hindi o ndingiathikiriria kwanja baruthi ndakoragwo na kaundu fani ndoragia ungirikitie kunjira uru wa kadeo tugitigana uguo ndakoragwo ndimuhurire uko wapi ni kwambie kitu agikinya uguo ngakorwo ndimwirite baruthi anjirire 1 2 3 niki tondu hindi o ndina mwaki wa kihiko ni ndirenda kuhikio muno plus muthuri uria wahikitie ri
Nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aterethaga rĩa mbere, hihi no korwo nĩ gũteretha aterethire, tondũ mũhiki ũrĩa ahikĩtie wa mbere rĩ ndarĩ mũkũrinũ. Rĩu ngĩgĩciria atĩrĩrĩ, no korwo nĩ ũrĩa mũndũ agĩterethaga rĩa mbere, na nĩkĩo hihi moyanĩire gĩcagi mũndũ mũkũrũ na mũndũ ũtarĩ mũkũri, na tondũ nĩ mũtungatĩri ndathiĩ rĩ, nĩ ekwĩhanda kwa Ngai. Rĩngĩ mũgakorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtungatĩri? Nĩ mũhunjia, na nĩ mũhunjia mwega mũno. No ũgakora rĩrĩ, ti mũru na niĩ ndirĩ mũru, but we were not meant for each other. Haya, ngũrie kĩũria kĩngĩ. Nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũhikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ kana kũhikĩra mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ? Kana hihi na mwanake mũkũrinũ kũhikia mũirĩtu ũtarĩ mũkũrinũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Tene tũgĩkũra rĩ, tũtirakorereire ũguo. Na wakoraga mũndũ ũyũ wa njũria rĩ, nĩ wakoraga nĩ kwahoywo Ngai mũno, na goka agetĩkĩra kũingĩra wĩtĩkio-inĩ wakwa niĩ ndĩ ta mũkũrinũ. No rĩu thikũ ici rĩ, o ta ũrĩa mugaga gĩthomo gĩa karamu nĩ gĩteithagia mũno. He handũ hakinyaga andũ makahingũka maitho kana akũrinũ makĩhingũka maitho makĩmenya atĩrĩrĩ, mũciĩ ndwakagwo nĩ wĩtĩkio. Tondũ nĩ njugaga mũciĩ ko wakagwo nĩ wĩtĩkio barũthi. Niĩ wakwa ngĩkĩhandĩte mũno thaa ici mũciĩ. Gwĩciria ona tũngĩkĩrĩ, gwĩciria ngĩrĩ mũciĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩriragĩrio mũno. No mũciĩ wakagwo nĩ wendo. Kũiguana na mũkorwo inyuerĩ nĩ mũraerewana kĩmũtũrĩre-inĩ. Ũguo thikũ ici rĩ, atungatĩri aitũ nĩ marathi matũhũthĩirie watho na Ngai amekage wega mũno, tondũ nĩ marahota rĩu gũikarania na ithuĩ na ihinda rĩrĩa kũrĩ. Ũguo nĩ maretĩkĩria mũirĩtu ta niĩ ngahikio nĩ mũndũ ũtarĩ kĩremba, na nĩ maretĩkĩria mũirĩtu ũtarĩ kĩremba tũhike mahikio nĩ akũrinũ aitĩ. Mũngĩikaikara wĩigue nĩ ũkuoha rĩ, nĩ sawa. Mohiki mathiaga atĩa makũrinũ? Process ya ũhiki matuĩkaga ta ũrĩa ndũkĩona tũmĩtugo twa Kristiano ũrĩa mekangaga tũmaũndũ kana andũ aya matarĩ akũrinũ? Process ya ũhiki wa akũrinũ rĩ, o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere rĩ, after rĩu maũndũ macio mothe na marũa kwandĩkwo na mũirĩtu gwĩtĩkĩra, na rĩu nĩ mũgĩthiaga process cia Ũgĩkũyũ. Tũtwĩrĩre ta waku ũcio wekire. Ithuĩ twathirio process cia Ũgĩkũyũ wothe, o ũrĩa wothe Ũgĩkũyũ wĩkagwo. Kwĩna ithĩgĩ, kwĩna rũracio. Rĩu thutha wa rũracio rũu tiguo ũhiki ũkĩheanagwo nĩ mwena wa mũirĩtu. O ta ũrĩa Agĩkũyũ mekaga. Akũrinũ matikoragwo moranĩtwo na Ũgĩkũyũ ona hanini, na tũkinyũkagia makinya mothe ma Ũgĩkũyũ. Rĩu mũthenya wa ũhiki rĩ, nĩ kũrĩ kanitha airĩtu mararaga kanitha-inĩ na gũkũrarwo gũkĩhoywo, kana makarara ta Friday, nĩ kũrĩ akũrinũ mekaga ũhiki Saturday, na nĩ kũrĩ akũrinũ mekaga ũhiki Sunday. Rĩu nĩ ũkoraga arĩa mekaga Saturday mararaga kanitha-inĩ ta Friday, kana okorwo wa Sunday ũguo mũkarara mũgĩkĩhoya na athuri nĩgetha mũthenya wa ũhiki ũkĩagĩrĩre na maũndũ mau mangĩ mothe magĩthiĩ wega. No rĩu rĩ, o ta ũrĩa ndauga tũtikoragwo tũranĩtwo na Ũgĩkũyũ rĩ, andũ aingĩ mararaga kwa mũrũgamĩrĩri, mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ũhiki. Rĩu twarara kũu rĩ, tũtigũkĩrara tũgĩkĩarĩrio nĩ atumia, mũgagĩtara ũrĩa kĩhiko gĩkoragwo, ũrĩa mũgũthiĩ gwĩka, tondũ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ barũthi, akũrinũ rĩ magĩka ũhiki kana njuge ta niĩ, ũthiaga kũmenya maũndũ ũtaroĩ. Ndũroĩ mũndũ rũme ũramenyerete gũikarania na ariũ a nyũkwa. Ta rĩu niĩ ndareretwo na rũme, njiaranĩirwo na anake atheri. Ũguo niĩ ndoĩ maica makwa rĩ nĩ magũikarania na brother ciakwa. Na ndwarĩte raha ũguo wakorana na njiarĩte raha barũthi, ona harĩa hanini heragwo niĩ ndioĩ. Ona mũthenya wa ũhiki nĩ ndirikanaga he mũndũ wokire akĩnienjoy akĩnjĩra we theka tu ndũĩ harĩa ũrĩthiĩ. Nĩ ndarigagwo atĩrĩ nĩkĩ anjĩra, tondũ rĩu maũndũ marĩa ũrerwo barũthi rĩ, ũkũrĩte ũgirĩrĩirie meciria maku gwĩciria, kanua kwaria, moko kũhutia, kana gwĩciria maũndũ ta mau. Ũguo ũgĩthiĩ gwĩka ũhiki rĩ, ũrathiĩ kwanjia ũndũ ũtarĩ weka kana ũtoĩ. Ũguo hĩndĩ ĩno mũrarara kwa mũrũgamĩrĩri rĩ, ũraraga ũgĩtarwo ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka, ũrĩa gũthiaga, na nĩ makĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ gũkĩrĩ akũrinũ mokaga kuoha iremba mohagĩra igũrũ. Ũguo na kũrĩa ũratũrĩte rĩ, mũtũrĩre wa thutha ndũtindagĩrĩrwo, kana nĩ wacemanĩtie na mwanake ũngĩ kana ndwacemanĩtie rĩ, that's personal. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũragio nĩ atumia marakwarĩria ũhana atĩa, rĩu ũgakĩmera nĩgetha rĩu nginya mwanake rĩ prepare psychologically ũracemania na mũirĩtu ũhana atĩa, ndũgagĩthiĩ ũthiĩte kũhũra wĩra kiundutho. Anake aingĩ nĩ meriragĩria kũhikia airĩtu akũrinũ. Wĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu akũrinũ makorwo na demand ũguo?
Yani umuthi munjitikirie njarie na ngerekano nanie tondu ningikuriire gwa Kurino ngoka ngagerera maundu mau mothe na nginya umuthi uyu andu aria matwaragiria uiguaga makwira atiriri Ruth ni nyendete uria mwihumbaga tondu ona hindi iria urathi kuhe mundu kiheo ri uheaga mundu kiheo kirapitwo uguo mundu uyu ri ndaramenya atiriri niki giki araheo na andu ingi nimetikitie atiriri Akurino aingi 98% kana 99% ya Akurino mahikaga mari uthingu-ini tigane thiko ici Ngai ni egumaiguira tha anake thiko ici na iretu ri Ngai ni ekuigua tha Saitani ri he rwimbo tuinaga tukauga atiriri Saitani ahoete rutha etikirio inyue ni rwimbo tuinaga gwa Kurino amuthunguthie ta ngano igita ruru-ini na ndugathake na Saitani baruthi ahoete rutha ni tori athire kuhoya Ngai rutha anyarire Ayubu Ngai ndamuimire rutha no riu no Ngai ni athire akirugama na Ayubu nake Ayubu ri agikorwo ni akiri na ugi wake uguo niguo githomo-ini giothe kihana na to wa Kurino ni airitu othe baruthi tha ici ona tha ici turaria nawe haha Saitani ni akoragwo ahoire rutha ingiuma haha njemanie na mundu haria na hingice angikorwo ndiri na ugi wa Ngai baruthi no ndiriagana no ingikorwo itari na no ingikorwo ndi na ugi wa Ngai no nguhota kwigiririria na tutigutuma uthu o uhe mundu ucio gitumi yes good tukirikia nigukuria kiria kingi tondu ndakuricuria nyingi muno kiugo kia muico kuria iritu na anake aya Kurino maracambithia kihonoko kia Kurino kana maracambithia witikio wa Kurino ati marekira iremba umuthi rucio kumwona na urara ena ngobia humbirite kiremba kiremba ni kihumbiragwo tukirikiriria na ukirikia piu ukiringithia rwimbo rwa gukiumira kiremba gitibati kuhumbirwo na nikio wonaga na Kurino andu thiri tia Kurino ingi mahumbagira kiremba na ona unginyitwo twarwo igoti-ini rutiga no wega ati ni wega gukimenyerera watho ri na ningiri andu thiri ndwikiraga nigetha ati umenyerere watho ni safety no gwe tondu no ukigwe no gikwe niwe no riu ri kiremba gitibati toguo andu acio mahumbagira ri wahumbira niki ni ati ugo wathi wiko tarenda kumenyekana na no gukiriri uhumbagira tari na intention njuru o yothe no riu gikurino ri kiremba gitibati kuhumbirwo anake ni ritu kumera ati aya mara muthana marutire rucio mena kio na waganu muingi wikuo na ninge Mukurino ni mundu wa kawaida he hindi twiriga kuona kaitu kamwe gagi-swim kuria swimming pool na ndeto icio ikitumura nderetine na kuria social media Mukurino ni agwo ni guthie swimming pool ni agwo ni go swim ni agwo ni gwika maundu maya makagwo ni andu aya angi ni agwo ni gwikira swimming costumes Baruthi Mukurino ni mundu wa kawaida utiganu no witikio na Ngai ndendete kirimo he hindi twiragwo ni atungatiri aitu atiriri tutige urimo wa githomo urimo wa githomo ni atiriri ni tocio wari na andu social media tondu riu ri kairitu kau ri gatingiathire gu swim na ibiriri riri wanyita na ndingithi gu swim na kiremba no kinya njethe gakubia ge kuhumbira mutwe na njethe swimming costumes tondu koherethu augaga undu wi ihinda ria guo uguo no nginya muiritu ucio angiethire nguo cia ihinda riu all right ndukire kirina rwimbo rumwe ruria muhingana ruo githomo tuhingagwo na ruru rwa kwarahura no ni ukonjirite njaririe airitu ndagika imwe tondu ndirona mathana airitu a githomo gitu no ndimuthaithe tondu ni wetikirire guikara githomo-ini giki na ni wi mawatho na mitaratara ya githomo itikira guikara ta uria hihi wathitwo kana uria Ngai athanite tondu maandiko ni moigaga ithu no turemwo ni gugukania aciari aku no maremwo ni gugukania atungatiri no maremwo na ni gukuingata kanitha no maandiko moigaga uria gatuma cambio ni andu ndakoherwo ori kana ori all right yes arahura Jesu ni mũrĩithi wa mbũri ciake rĩu tũrĩake tũmakio nĩkĩ tũmũikagĩre agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwema. Amen. Good. Thauti ya Gikurino mundu yokaga mundu hakiremba.
kiundu mundu aciaragwo nakio ni oigwa ta ndina kiundu kingiohwo kiremba mutu ucio ni mwega muno ngiohwo kiremba na ungioha kiremba no tumenye kiheo giaku ni kiriku hindi iyo. Okay, yes. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Haya, tuhe namba yaku ya thimu Ruth. Thank you muno Baruthi wa thayo. Nijue ni wika maundu ma charity. Yes. Niku hena ihinda riri nigetha njarie uhoro wa witikio wakwa na ni witikio nyendete muno wa Gikurino. Okay. Namba yakwa ya thimu ni 0723 613 804. Shokera ligi. 0723 613 804. Okay. Na nithiaga kuona ciana cia ndigwa Baruthi na namba ĩyo noyo hũthagĩra kwĩ mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria twana o tuothe twa ndigwa njeragĩra children's home. No we ũngĩkorwo hau wĩna children's home na no wende njere no ũnginyĩre na namba ĩyo. Bwana akubariki. Next ũrathiĩ kũ? Next wiki ĩno ĩngĩ ya mweri 27 mweri ũyũ wa kenda nĩ ngathiĩ Ebenezer Children's Home harĩa Githurai kĩa 45. Hau niho tugathiĩ na arata akwa nigetha tũrũgame na twana tũu. Mũndũ ũngĩenda gũ support namba nĩyo agwĩta. Namba ĩyo nĩyo ndaheana. Thank you. Thank you.